Uguo niguo twahoya Mwathani ati Ngai witũ ũtũrathime twakũhoya ũtũikũrũkĩrie kĩrathimo gĩaku ona ũtũhe hinya mwerũ. Tũikara thĩ Mwathani tũkahohingũra matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ warie hamwe na ithuĩ ona ũtwĩke wega na wega-inĩ waku na Mũrũ witũ Christo nĩkuo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tuketi. Nĩndamũgeithia inyuothe na ngeithi cia andũ a Mwathani mũrĩega. Praise the Lord. God is good and all the time because that is His. Yes, our God is good. Hĩndĩ ĩrĩa tũrona mawega make na irathimo ciake, our God is good. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna kĩeha, hĩndĩ ĩrĩa rĩmwe twagĩte hinya tũnyihĩrĩirwo, Ngai witũ akoragwo mwega hĩndĩ ciothe na nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. Marĩtwa makwa nĩ Nelson Gathairu wa Ng'ang'a na nĩngenagĩra Mwathani ũndũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha, na toguo kũgwetirwo tumĩte kũrĩa Kajiado Presbytery nĩkuo twĩ attached. Ngoretwo ndĩ cukuru ngĩthoma no rĩu nĩndĩkĩtie na ngacoka na twĩ na my wife Hanai Joy Kangai. Ngũmũria arũgame mũmũgeithie ũguo. Ngeithire mũtumia wakwa. Thank you very much. Nĩ ũhoro mwega ũcio. Na mũtungatĩri wanyu Reverend Wilson Maina nĩ marata witũ kwa mĩaka mĩingĩ mũno, na agĩtonyo wĩra tondũ ndabuataga online ndatũmĩte mawaifu oke andũgamĩrĩre na ndaiguire angweta. Rĩu ũcio agwetire nĩwe ũ? Nĩwe ũrĩkũ? Nĩwe ũyũ. Na tũgacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ũrata mĩaka mĩingĩ ona ũtungata wa kũmũtungatĩra ona wa kũmũtũrĩra. Nĩ twathomerwo ithoma kuma ibuku rĩa Afilipi chapter 2 kuma hau 1 kinya 4. Na nĩ mahinda mũndũ ũgwĩtwo Paulo andĩkagĩra Kristiano a Filipi, na kanitha ũcio wa Filipi we mwene Paulo akĩandĩka arĩ thĩinĩ wa korokoro, arĩ muohe nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake. Na kuo kũrĩa Filipi kwarĩ itũũra na kwarĩ kanitha warĩ na Kristiano. Nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno marĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha ũcio ona marĩ thĩinĩ wa matũũra macio. Na ũmwe waguo ũrĩa warĩ mũnene mũno nĩ andũ kwaga kũiguana. There was disunity. Andũ makoranwo, mũndũ na mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina, mũndũ na mũciari wake, mũciari na mwana, mũndũ wa itũũra na mũndũ wa itũũra, andũ a makabira matiganĩte. Nĩ kwarĩ na mũgayũkano mũnene mũno ona gũkagĩa na ngũĩ. There was conflict. Ona tũkerwo atĩrĩrĩ atĩ kanitha-inĩ ũcio wa Filipi na itũũra rĩa Filipi ona kwarĩ na ũhoro wa akristiano gũkorwo matakũrĩte kana kũgimara thĩinĩ wa wĩtĩkio wao. Nĩ tondũ harĩa mwana aciaragĩrwo hau tiho atũũraga, nĩ aikaraga agĩkũraga. No na ithuĩ harĩa twahonokirio nĩ Kristo hau tiho tũikaraga. Ũguo kanitha ũyũ warĩ na thĩna wa atĩ andũ aingĩ a Kristiano matiahotete gũkũra thĩinĩ wa wĩtĩkio wao. There was spiritual immaturity. Makaga kwĩra maũndũ, makaga kũgĩa na ũtaũku, ona makaga gũikara ta Kristiano nĩ tondũ matiahotete gũkorwo magĩkũra. Ona kwarĩ na ũhoro wa persecution, ũhoro wa kanitha wa Kristo na Kristiano kũhũrwo, ona kwagĩrwo kĩene, ona kũnyamario nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao, mũno makĩria kuma kũrĩ ũtongoria wa Aroma, ona ũhoi wa mĩhianano. Andũ aya ona marĩ a Kristiano, amwe kũgũrũ kũmwe kwarĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio na kũgũrũ kũu kũngĩ gũkabuataga maũndũ marĩa marĩ ma utamaduni. Ona ũhoro wa ũkombo, nĩ a Kristiano no magũraga ngombo na makagĩa andũ arĩa angĩ gĩtĩĩo. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kuoya mũndũ ũkamũtua ngombo yaku na mũndũ ũcio ũmbĩtwo na mũhanene wa Ngai, ũhoro ũcio ti ũhoro mwega na ũhoro ũcio ndũgocithagia Mwathani. Amen. Maũndũ macio make kanitha wa Filipi ndamathikĩrĩria. Ngaigua kanitha wa Filipi ta warĩ Karatina. Nyine maraigua ũguo? Na ngaigua kanitha wa Filipi ta warĩ hiyo gũkũ Kenya. Ona matũũra ma Filipi tũkaigua ta warĩ matũũra marĩa tũkoragwo.
nĩ tondũ matũũra nĩ magĩire ngũĩ, andũ nĩ magire kũiguana, ũhoro wa kũũrano nĩ waingĩhire mũno, tũkagayũkanagio rĩmwe na wĩtĩkio witũ. Aya nĩ maĩ maingĩ, aya nĩ maĩ mararu, nacokire maĩ kĩ? Mahoro. Tũkagayanagio rĩmwe ona thiomi citũ. Aya ngani akĩrĩma mwena ũyũ, nacokire akĩrĩma mwena ũrĩkũ? And I'm alive to the fact that I am at the heart of Murima right now, is it? Kuna andũ akĩrĩma na andũ akĩ? Arũĩ, tiguo hihi. Kana kũndũ gũtiganĩte. Ona angĩ mena indo, na angĩ mekĩte atĩa? Matarĩ. Angĩ athomu, na angĩ matarĩ athomu. Kũgayũkana. Andũ makagayũkana mĩciĩ. Andũ makagayũkana matũũra. Andũ makagayũkana kanitha-inĩ. Andũ makagayũkana ona thĩinĩ wa bũrũri. Ona andũ makaga gũkũra thĩinĩ wa wĩtĩkio. Nĩ tondũ Kristiano, toguo twagweta, nĩ gũkũra tũikaraga tũgĩkũraga o mũthenya o mũthenya. Nĩ gwakwo twakagwo nĩ wega wa Mwathani. No nĩ gũkinyaga hĩndĩ tũgatuĩka ta twĩ retarded. We are not growing. Na andũ a Filipi ũguo noguo Paulo ekuona mahana. Gũkagĩa na maũndũ ta corruption. Gũkagĩa na maũndũ ta poor governance. Toy na Gen Z. Gũkagĩa na maũndũ ta tribalism, ethnic division. Andũ makaga mawĩra, economic instability, insecurity and crime, moral decay, leadership scandals. Ona ũhoro wa gũtukania ũkristiano na wĩtĩkio witũ. Tũgaikaraga kanitha-inĩ na no tũkwenda kũrĩa mbũri. Kana tiguo tũreka? Cia kĩama. Tũgaikaraga kanitha-inĩ no nĩ tũkwenda gũtukania wĩtĩkio witũ na maũndũ mangĩ kũndũ tũbatiĩ gũkorwo twautirwo nĩ Kristo. Paulo agacũthĩria Kristiano acio a Filipi. Na kĩo kĩa Mwathani gĩgatũcũthĩria ithuĩ tũgwĩthikĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Na Paulo akamera kaũndũ kamwe atĩ, na nĩyo theme itũ ya sermon ya ũmũthĩ, atĩ Hanai ta Christo. Be like Jesus. Thĩinĩ wa theme itũ ya parish ĩrauga atĩrĩrĩ, keeping of fixing our eyes on Jesus, o tũcũthĩirie Kristo harĩa mũtharaba-inĩ. Paulo akeria Filipi akamera atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩrai kũhana ta Kristo. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũhana Kristo ũkoragwo maũndũ-inĩ ma ungumania. Gũtirĩ mũndũ harĩ na Kristo ũkoragwo atekwĩheana ũrĩa abatiĩ kwĩheana. Gũtirĩ mũndũ ũhana Kristo tondũ Kristo maũndũ macio matirĩ thĩinĩ wake. Ũkoragwo arĩ wa kũgayũkania matũũra, ona kũgayũkania andũ a Ngai, ona kana hihi kwĩrĩhĩria. Akoiga atĩrĩrĩ, andũ a Filipi kana Kristiano arĩa marĩgua kĩo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, I have an answer for you, Paul is telling them, and the answer for your problems, and the answer for your challenges, and how to be better people, and even to bring glory to God. Nĩ kũmenya Jesu na kũmũtũkia na gũikara ta Kristo. Amen. Nĩ kwĩyũragia atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndekora in a certain situation, ngeyũria atĩrĩrĩ, korwo nĩ Jesu wĩkara ati na thoko thaa ici-rĩ, in the situation that I am in, what would Jesus do? Korwo Jesu Kristo no wĩna ciana ndĩ nacio nemi, ciana rĩrĩ magarĩmwe, Jesu agĩka atĩa in this situation? Korwo Jesu no ahetwo ũtongoria Mwathani ahete, kana kanitha-inĩ kana matũũra. Korwo Jesu no wĩigĩte gabiacara kau wĩigĩte, ũthimagĩre andũ maguta na ratiri na maũndũ mangĩ ta macio, what would Jesus do? Na kamera atĩrĩrĩ, atĩ Jesu mũhonokia witũ nĩ tondũ nĩ aheanirwo nĩ Ithe, agĩũka agĩtũkora tũrĩte mehia-inĩ, tũgayũkanĩtio nĩ mehia, ona tũkanyagio tũkagĩrwo kĩene, akĩheana mwĩrĩ wake, ũguo tũkũririkana twĩrĩa tũkũrĩa gĩathĩ, ona nĩgetha ũtuĩke mũgate wa muoyo, ona akĩheana thakame yake ĩtuĩke ya gũtheria wĩhia witũ-rĩ, atĩ
aria mamwihokaga aria mamwitikitie aria metanitio hamwe nake ri acio ri ni magaruritwo kuna makahana Christo maikaraga nja-ini ciake metanagio nake maikaraga makiongagirwo hinya ona wega wake okamutuingahagira hindi ciothe ona neema yake gatuiganaga tukaga gukoragwo maundu-ini kuonekanaga iundu-ini guikaraga ta tutatarie ta utetanitio na tugagucithia Mwathani ni undu wa goci wa ritwa riake. Amen. Philippians chapter 2 verse 1 to 4. Paulo gatagati ka maundu mangi maingi akari uhoro wa maundu matatu maria ngwenda twarie uhoro wamo rucinirwo muthi mari ta makuohania uhoro wa kuhana Christo na guikara ta Christo na nigetha miturire itu kuria tukoragwo kanitha matura bururi wa Christo utuike wa kugaruruka no utuike wa ikoria kubati wa mbere kamera atiriri undu wa mbere ni urumwe unity ni tondu riri riria tuombirwo ni Ngai kuhitukira Adam na Eve na gituiga kuria mugundari wa Eden tuombetwo twi kindu kimwe kwina ngwataniro gatagati ka mundu na Ngai ona kwina ngwataniro gatagati ka mundu na indo iria Ngai ombete no iria mehia mokire mehia magithukia ngwataniro ya mundu na Ngai ona mehia magithukia ngwataniro ya mundu na uria ungi nikio Kaini ekuraga muru wa nyina Afiri ona ngwataniro igithuka gatagati ka mundu na indo iria Mwathani ombete o nginya mundu akiingatwo akirwo oime kuri mugunda na irathimo cia Ngai na kuma hau ri the world became chaotic mehia magitamba kundu guothe kugayukana gukiingira na njira ciothe na maundu mothe ugithoma kirekano gukinya kiambiriria thaturi ona Ngai akiuga atiriri riu wehia ni wingihire muno na wehia wi kundu guothe thiini wa thi ona Ngai akibanga ona ni ngunina thi ino yothe ni tondu wehia ni wingihire muno ona kwaga kiene ni tukuga atiriri ati uhoro wa mehia ri niguo rehaga ngayukano tondu thiini wa Christo ri kuria gutari mehia ri kuu kwi urumwe na kwi ngwataniro. Amen. Paulo akari uhoro wa urumwe ndararia urumwe toria tu understand ona andu a Kristiano a Filipi ni aramatharia kamera atiriri the unity I'm talking about arauga atiriri it is kuma verse 1b if any comfort from his love if any common sharing in the Spirit if any tenderness and compassion then make my joy complete by being like-minded having same love being of one spirit and being of one mind. Urumwe witu na urumwe wa kirikaniro Paulo akamera atiriri ati oyo umanaga na Christo ucio wokire gucokaniriria mundu kuri Ngai mundu utetwo Ngai-ini wa Ngai ni mehia ucio wokire gucokaniriria mundu na uria ungi ni to mehia ni maingiria gatagati magitugayukania ucio wokire gucokaniriria mundu na indo ciothe Mwathani ombete ni to mehia ni mokire kugayukania andu na indo ciothe Mwathani ombete. Jesus came to bring unity. Unity not only between man and God, but actually unity between man and God's creation. Amen. Urumwe gucokanio hamwe atonement gutuo one meshiria mamwe roho omwe utugata omwe Ngai omwe meshiria omamwe rugoco orumwe oneness unity na kuma kuri urumwe ucio wa Mwathani ri then naguo urumwe ungi witu wothe ri ukohagiririo hau and that is a unity that Paul is talking about. Amen. Tutikefatie koraga mundu uri ungi tukamwona ta mukavira ni gukorwo Kristo ni atuhanite ithuothe na wega wake tugatuika kindu kimwe
tutikibati koraga andu aria angi tukonaga acio ta maria thini ni tondu bera maitho ma Ngai kwetukira Christo gutire mutongu kana muthini ithuothe twi kindu kimwe moko-ini ma Mwathani gutikire bata wa koraga andu angi tukoraga ta maria kigu na angi ta maria ugi ni gukorwo ugi wothe no kigu wothe ni wohanetio hamwe ugatuika ugi o uria umaga kuri Mwathani atukinyagiria na wega wake urumwe unity na kule guothe kwina urumwe andu mohanetio ni wega wa Kristo na wendo wake ri ati matura na maikaraga wega ati Ngai ni athaga kirathimo ati andu acio ni matheremaga ati matura na maikaraga wega na kuria shaitani okite akahanda mbegu ya kuharagania ati shaitani aikaraga o akimuharaganagia makiria tungeja kwaria uhoro wa utiganite haha twanjie kuga uhoro wa ati anga some of us are men others are women male and female kana tiguo toke tuge amwe ni anini youth acio angi ni akuru kana tiguo tuge kwina eru na kwina angiki airu. There are enough reasons for us to be different. Ona tuge mutungatiri no wa Kiambu na ithuĩ tũrĩ a Nyeri ona kora Nyeri nĩ kũrĩ andũ a Mathira na andũ aku atetu because there are enough reasons. Na shaitani ndagĩte enough reasons to keep dividing God's people, but Jesus has come to unite us. It's not the color of our skin, not the language we speak, not the level of our education. Nothing should separate us, because the love of Christ brings us together, unites us, and makes us one thing. Undu wa keri Paulo kwari uhoro waguo ni atiriri, mwatuika aku understand urumwe ri na murehi wa urumwe uyu nuri na uria ndagara urumwe wanyu ri na hari undu ungiekite ati ni endaga mukorwo muri andu selfless, andu akwiima, andu akwiaga, nigetha acio angi matuike akuona mweke ona matuike akuonekana na kumenyekana, tondu ni twagite kuoya the whole space and to push them out. Mundu obetwo ni Ngai ari selfish. The greatest commandment ituraga atiri, love your neighbor as you love yourself. Ni tondu Ngai no yatiriri, you don't need to be reminded to love yourself. Naturally you love yourself. Koronyo beno yage ya mwaki ndagikeno ona gutire mundu kigira muhunjia. Mundu angiuma na ki? Mundu angiuma na gacira gake abe honokie we mwene. Ni tondu naturally we love ourselves. Naturally we are selfish. Ona mwana aciarwo agikura, hindi egukura oyaga tuindo tuothe akenyitira tondu ekwenda ciothe kocie ciake kuhahama. Nona atongoria itu mahanaga ta ciana icio, no matiganagia, they are selfish. Menda kuoya maundu mothe meke atia menyitire. Paulo akira Kristiano a Filipi atiriri, laikari itura riu, angikorwo ni mukwenda kugia na ugararuku ri, angikorwo ni mukwenda kuhana ta Kristo ri, I invite you to be people who are selfless. Verse 3b akamera atiriri, they do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather, in humility, value others above yourselves, not looking into your own interest, but each of you to the interest of the other people. Ogiora mutore waku daikeno ni kuona kundu kumwe hihi anoko you're very guilty right now, I don't know, waneenda no kono ogiora wega na thaici handu wendete muno makiria ni umenya ni wendete na hunyagiria andu aria angi na no ko ndire effort mekaga ya gwithondeka na kureka roho mutheru aguthondeke na agutare, because we are selfish. We want everything for ourselves. Tutieciagia andu aria angi aria twandikite, tutieciagia rimwe ciana citu, tutieciagia rimwe aciari aitu, tutieciagia majirani, tutieciagia rimwe Mwathani ahete utongoria kumahe an environment ya gutongoria, tutieciagia aria turatongoria na mathina maria menamo no ria
thondeka miture yetu ikorwo ri miegega. We are selfish. Why are we corrupt? Because we are selfish. We want everything for ourselves. Why are we not growing? Because we cannot be taught. We are not teachable. We are selfish. We don't listen. Paulo akamera atiriri, Ngai ni ekwenda andu mekwiheana, ni ekwenda andu mekwiaga, ni ekwenda andu megwicokera, ni ekwenda andu mareciria andu aria angi, ni ekwenda andu maramenya ati naturally we are selfish, and it's going to make our effort nigetha roho wa Ngai atugarure, nigetha atuthomithie, nigetha atuonie kuria turite, kuria twagite gukorwo turi andu megwiciria andu aria angi, no gwiciria ithuĩ ene. Ona tũngĩenda kuona thĩ yothe korwo ĩ itũ, ona kwa arĩa angĩ othe mehera tũtigwo no ithuĩ tũrĩ aiki, ũguo nĩguo tũngĩenda. And that does not bring glory and honor to God. Ũngĩhoria kagwatĩra gakwa gaku atingĩgĩa ũtheri mũingaingĩ, kana tiguo? Ũguo kũhoria kagwatĩra gakwa gũtiragũteithia. In fact, kagwatĩra gakwa na gaku kena ũtheri kĩ mũingaingĩ. But we are selfish because we only need our candle to light and leave others out. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, Mwathani akahũthĩra andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Tukona kwĩheana kwao, ona kwĩaga kwao, Mwathani akamahũthĩra akamarathima because they were selfless. Abraham, Mwathani akamũhe mwana o ũmwe wa kahĩĩ, agacoka akamwĩra atĩrĩrĩ, oya mwana ũcio wĩtagwo Isaka othie odutire igongona. Nake Ibrahim, because he was selfless and because he was united in one spirit with God through Christ, akoya mwana o ucio akaga kwĩciria we mwene, agathii kũmũneana kũrĩ Mwathani tondũ nĩohakĩte Mwathani ũcio. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Ngai agatha kĩrathimo gĩake. Amen. Ona mũndũ gwĩtwo Moses, rĩrĩa rĩothe gũtongoria ciana cia Isiraeli, akoya maũndũ make akamaiga thutha, akareka maũndũ ma ũtungata wa Mwathani matongoragie. Ona mũndũ gwĩtwo Ruth, hĩndĩ ĩrĩa kũmenyana na Naomi, ona akarisk mũtũrĩre wake we mwene, ona akoiga atĩ kũrĩa ũgũthiĩ kũu nĩkuo gwĩka atĩa, kũu nĩkuo tũgũthiĩ. Daudi akagĩa mweke wa kwĩrĩhĩria, no akona atĩrĩrĩ, ndikwenda kwĩrĩhĩria tondũ kũu nĩ kwĩyenda, nĩngwenda kũrekanĩra, nĩ tondũ Christo thĩinĩ wa gũtũtua kĩndũ kĩmwe-rĩ atũthomithagia kũrekanĩra. Ona Esther, risking her life for the entire community of the Jewish people. Paulo akeheana ona kinya agathiĩ kuohwo thero korokoro mĩaka mĩingĩ, ona gakwĩra kuo nĩ ũndũ wa ũtungata wa Mwathani kwĩheana. Ona mũthuri warĩ Mũsamaria mwema, akoya mũndũ atoĩ, akamũkua na ndigiri yake, akamũthambia ũrĩa ciake, akamũtwara mũkawa-inĩ, akeheana, selfless. God is looking for people in this congregation today that are going to take the challenge, that are going to realize that we are selfish, and mekwehera mehia mao ma kwĩyenda na kwa gwĩciria andũ arĩa angĩ, nĩ tondũ korwo tweciria andũ arĩa angĩ tũtingĩiya, korwo tweciria andũ arĩa angĩ tũtingĩhũthĩra mathaa mene ũru, korwo tweciria andũ arĩa angĩ tũtingĩkorwo thĩinĩ wa ungumania, korwo tweciria andũ arĩa angĩ tũtingĩmathũkĩria marĩtwa mao, korwo tweciria andũ arĩa angĩ twage kwĩyenda ithuĩ, tũtingĩbanga ũrĩa tũkũmeheria tũtigwo ho ithuĩ. Tweciria ũhoro wa ũrũmwe, ũrũmwe ũcio tũreheirwo nĩ Christo mũtharaba-inĩ. Tuoya maitho maitũ tũmarorie na igũrũ harĩ Jesu, tuone ũrũmwe wake, tuone wendo wake, tuone kuohanĩra gwake, tuone irathimo ciake, and we live out the value of being selfless and do this for the glory of God. Amen. Unity, selflessness. At that point, Paulo akamera atĩrĩrĩ, twakuohanio na Kristo na wendo wake, ona twakwĩaga ithuĩ, no atĩrĩrĩ, rĩrĩa twamenya Kristo no ũhonokio wake-rĩ, rĩrĩa tworia maitho maitũ kũrĩ Kristo mũtharaba-inĩ-rĩ, ona rĩrĩa
rekane na mwathani tukwenda kuharata Kristo tugerage njira ciake na tumugocaga tumukumagie ri ati naguo horo wa kwenyihia ugatoya thiini witu ni tondu horo wa kwenyihia ni maciaro kana matunda ma kumenya ati it is not about us. Agikorwo niwe na udekera korwo wi guku mutongu muno gatagati gaitu ithuothe ri it is by the grace of God. Agikorwo niwe mugi muno gatagati gaitu ithuothe ri it is because God has blessed you that way. Oho shafati gukunyihia agikorwo niwe muhunjia muno hunjagia ngoro cia andu ugacitanga thiini ri ni to mwathani rekete gwaku thiini waku. Agikorwo niwe winaga ukainithia iguru rikenda guikuruka ri ni tondu Ngai nakuhete kiheo kiu. It's coming to a realization that it's not about us humility, it's about him. Ucio twitaga, ucio turathimaga, ucio tuongagirira, ucio tuheaga matuku, ucio gaga irathimo ciake, ucio tukinyanagiria maundu mothe. Ati tiga ni weri ndingiraina, tiga ni weri ndingiri haha, tiga ni hinya wa we become humble. Humility becomes our portion. Amen. Na Yesu Kristo natwekete wa kwenyihia muno makiria. Hihi kuba muci wa matuine, hihi gutiga unene wothe, ona guka guku, ona kaga ha guciarirwo tondu andu matiamumenyaga, ona akahuragwo ni andu o aria ombire, ona makamumagaragia uguo takagondura gatwaragwo guthii guthinjwo kwenyihia, ona gwetikira gukua gikuo gia thoni ona Ngai, ona makimwiraga atiriri agikorwo we no muru wa mundu ri wirute hau. Humility, humility, humility ona kwenyihia. Ngai niatete Kristiano na agatwita umuthi korwo twenyihia tutigikorwo na bara kunyihiria muno uri ungi. Korwo twenyihia kwi Ngai tuhota kuona hinya wake muno makiria na wega wake no rutaga wira. Korwo twenyihiria muno uri ungi tureke mwathani arwe bara cito tondu tukwenda kwenyihia ithue tuhota kuona akiruta wira wake ona akirwa bara ciake ona agitwikira mo tari tuona ka tugeciria because God wants us to be humble. Amen. Take our responsibilities where God has placed us. Muthuri ende mutumia wake in humility. Mutumia ateye muthuri wake in humility. Ciana iteye aciari ao in humility. Aciari mahe ciana kiria bafatie ni kumahenengera nikio kia mwathani. Atongoria matongoria makimenyaga ati maratongoria Kristo in humility. Atongorio nao mathike makimenyaga atiriri wathani wothe uhanagwo ni mwathani in humility. If humility becomes our portion to people who are selfless and people who understand the unity that we have gained in Christ, tugatuga kindu kiega na kia goro na kinene no goshua mwathani. Amen. Being like Christ is calling the values that Jesus holds. Togwetagwo mukristiano tondu wabatithirio, kana wetagwo mukristiano tondu uri agiathi, kana gwetagwo mukristiano tondu uka kanitha-ini o kiumia kana mweri rita rimwe. No atiriri ni guthii a step further na ku hold the values icio cia Kristo. Na nikawira mwathani rutaga kwetuka roho mutheru thini wa ngoro citu o muthenya gatwaka hanini. It is gradual. Agaikara agitwakaga agitutuaga selfless, agiturehaga urumwe, akiuraga wega wake thiini witu, agituheaga kwenyihia. Matunda ma uhoro ucio ri tukagia na micii ina urumwe na wendo wa Kristo, tukagia na kanitha utirite maitho na iguru kuri mwathani ugwaca Ngai ucio wiki, tukagia na bururi ugutherema ugukura ugutungatira mwathani uguturira Ngai na kaga turathima na gatwika maundu mega na akorwe Ngai hamwe na ithuĩ. Amen. Urumwe, selfless in humility. Nitugucokeria ngatho mwathani tondu Ngai mwega na Ngai munene. Na thank you Ngai ni tondu ri hindi ugomanagia andu waku mwathani utubangite kwaria na ngoro citu. Kuma kuri marua maya ma Paulo kwe kanitha wa Filipi
akimaririkania kuhana ta Christo, agatuthomithia uhoro ucio wa unity, urumwe thiini wa Christo. Ona Ngai witũ uhoro wa kwĩyaga, selflessness, ona Ngai witũ uhoro ucio wa kwĩnyihia, na nĩgetha mwathani wonekanage. Kĩo yaku mwathani kĩu kĩmwe gĩtũtongoria ũmwe witũ, twĩ kanitha-inĩ ũyũ, tũgĩthiĩ wiki njerũ mĩciĩ itũ mwathani, family harĩa othe tũkorwo tũrĩ, Ngai witũ gĩthiĩ na mbere na kũgĩa na ngoro citũ na gũtũrathima na gũtũtongoria, nĩ tondũ Ngai mwega, nĩ Ngai mũũke. Gwĩtũrathime tũgũthaitha, ona ũtwĩke wega wega-inĩ waku, na mũrutwo Kristo nĩko twahoya na twacokia ngatho. Ũnyite na guoko jikara. Thank you mchungaji, ni gwitikira kuthirwo ni Ngai na njira nene, ni guturirikania ati tuhane ta Kristo. Ngai arokurathima na akuongerere hinya wa kuhunjagia kiugo giake. Let's appreciate our reverend. Igwa ni kiahituka wi hau, ni kiuma giakwa na giaku, tuyurie kana ni tu mikarire itu na gwika gwitu kana ni tureka kuringana na uria Kristo endete. Ihinda rĩa kuoya mũhothi tũgĩtongorio nĩ our elder.
anini acio mena 10% mothio giuka kai hamwe mena gicunjĩ gĩa 10 kai nĩgetha tũhoe hamwe na mũtungatĩri tũthĩrĩ Gathairu Nĩ thengio Mwathani tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũnene. Na thengio Ngai nĩ tondũ tũrathimĩte na njĩra nyingĩ, na njĩra nene na njĩra itiganĩte. Ũgatũhe Mwathani kĩheo kĩa muoyo, ũgatũhe Mwathani kĩheo kĩa bũrũri ũyũ tũtũũraga. Ũgatũrathima Mwathani na mũthenya wa kiumia, ũgatũhe mahinda ma gũkũinĩra, mahinda Mwathani ma kwĩra kĩmuoyo, ona gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku gũcokia ngatho na iheo citũ. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa arĩa othe ũrathimĩte na njĩra itiganĩte, na ũkamahe mũrigo Mwathani woka gũcokeria ngatho na iheo ciao. Nĩwe wĩkĩte ũguo Ngai witũ, amũkĩra ngatho citũ. Ona angĩ Mwathani mangĩenda gũkũhe no matirĩ gĩa gũkũhe Mwathani, angĩ ona matirĩ gĩa kũrĩa Ngai witũ, ona matirĩ indo cia ũtũũro ũyũ Mwathani. Othe nĩ aku nĩ ũmendete Ngai witũ, ũmaririkane na ũmarathime na ũmeke wega. Ona aya Mwathani mokĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku gũcokeria ngatho, makĩhe gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ tondũ twathĩte thĩinĩ wa ibuku rĩaku Ngai witũ atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 tũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku. Aya mokĩte thĩinĩ wa wĩtĩkio. Kwĩ mokĩte Mwathani manyitĩte marĩ mahoya mao, kwĩ mokĩte Mwathani moko-inĩ mao manyitĩire ngatho ciao Mwathani, kwĩ mokĩte Mwathani nĩ tondũ nĩ moĩ ũguo nĩguo gũbatiĩ gwĩkwo Ngai, whatever the reason, ũcemanie hamwe nao. Arĩa megũcokia ngatho wamũkĩre ngatho ciao Mwathani. Arĩa mena mahoya Mwathani ũcemanie na mabataro mao Ngai witũ. Ona mokĩte Mwathani tondũ mũtugo na mũikare wa Kristiano, ona Mwathani ũmeke wega na ũmarathime. Ũteithio wa Ngai witũ ikara tũkĩheanaga to mbeca citũ Mwathani, nginya mĩtũrĩre itũ, ona wĩtĩkio witũ na ũhonokio witũ Mwathani, igũtungatagĩra na igũtũũrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Indo ici Mwathani karuta wĩra waku, ũcirathime Mwathani na ũtũũre wĩ Ngai na ũgocagwo na ũkumagio hĩndĩ ciothe. Na nĩ Ngai-inĩ waku na mũgũtũ Kristo nĩko twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Tuketi. Kerere. Nĩ mũgũtũhe ngeithi twacoka kũrĩa gwitũ. Tũthiĩ na ngeithi cianyu. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa gũthoma na inyuĩ, na tũkĩhoka Mwathani na tũrathima ithuothe kuma kũrĩ ithuĩ, na mahoya maitũ nĩ atĩ tũthiĩ tũhane ta Jesu. Tũikare tũkĩũragia ũguo ndĩreka rĩ nĩguo Christo angĩka korwo in my shoes. Tũtungatĩre Mwathani ũcio, tũmũtũũrĩre, athime mĩciĩ itũ, athime biacara, athime cemania mabataro maitũ, atũhe thayũ wake, hinya wake, na akorwo hamwe na ithuĩ rĩu mahinda maya nginya tene ona tene. Rũgamai twamũke kĩrathimo. Nĩ thank you Mwathani ũrĩa gũtũhe mweke ũka hamwe thĩinĩ wa nyũmba yaku, Ngai witũ gũkũinĩra, gũthoma gĩkuũ kĩa muoyo, Ngai witũ kũigua ũgĩtwarĩria ũhoro wa ũrũmwe wa Kristo, ũhoro wa Ngai witũ gũtuĩka selfless ona kwĩnyihia nĩ ũndũ waku Ngai. Ũtũteithie Mwathani toguo Akristiano wa Filipi mekwario nĩ kiugo gĩkĩ,
tuhane tawe tugutungatire tuguturire twikare wega-inĩ waku Mwathani. Tũgĩthiĩ wiki njerũ Mwathani, ũtũtongorie biacara-inĩ citũ, bamĩrĩ citũ Mwathani, ĩkorwo ĩ wiki ya gwĩcokera, wiki ya kwamũkĩra thimo ciaku Ngai, wiki Mwathani ya gũtheremio nĩwe, wiki Ngai witũ ya ngatho nyingĩ, ona mawĩra maũndũ marĩa ũgũtwĩkĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Naguo thayũ wa Ngai ũtangĩmĩoka ũrĩa ũtariĩ, onaguo ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na ningĩ mũmwendete, onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare hamwe na inyuĩ inyuothe kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Thank you. Nitwakinya mwisho wa service ya muthenya wa umuthi. Mutongoragio ni Ebenezer District na mutongoria wa umuthi ume Jane Maina na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Tũgũtwara ibuku firstly na hymn number 376 iria njerũ na 288 iria ngũrũ. Ũgamai. Jesu nĩndĩhĩtĩte Wĩke waku kona ũikarage hakuhĩ we Mwathani wakwa ĩtigĩra mba ũrĩ Gakinya gwaku Mwonokia wakwa Hallelujah.